Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Olkarau, mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua, na ici nĩ imwe cia wabici cia thirikari ya kaunti ĩno, kũrĩa makĩria ma ngari 18 cia thirikari ya kaunti hamwe na ingĩ cia andũ kĩũmbe na cia thirikari nene ciacinirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano. Watu si wa huku bana. Kũringana na mbica cia video iria ceceni ya Inooro TV hotete gũkinyĩrwo nĩcio, ironania gĩkundi kĩa nyanake itanyihĩire 10 ciĩhotorete gũthũkangia ngari ici cia thirikari mũthenya ũcio. Watu wamelipwa, si watu. Mbica ici ironania andũ marĩ na mũmathi, kuona ona thengia gũkorwo marĩ wabici-inĩ ciheagwo ũgitĩri, mararuta wanangi gũtarĩ na mũndũ ũramoria kĩũria, na haha maramba kũraga icicio cia ngari, makahingũra mĩrango na boneti, kũrĩa amwe maroneka makĩgeria kũrũkia betiri na angĩ redio cia ngari. Na hapa kiasi ya smile kidogo juu. Na kahinda-inĩ gaka hakoneka angĩ magĩũka na betro, na thutha ũcio nĩnĩmbi cia mwaki ikarĩrĩmbũka ihobanirie ngari cira na basi ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Maya mothe magĩkĩka itĩna inini kuma ceceni ya borithi ya Olkarau, ĩrĩa onayo yacokire gũcinwo, na ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe kũrathwo na kũragwo hĩndĩ ya nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani, na kwa ihinda rĩa makĩria ma ndagĩka 5 gũtirĩ mũthigari oro na ũmwe ũroneka harĩa ngero ĩno yahanĩkagĩra. Muthenya wa Aramithi, gavana Kĩrĩa Badilisha marĩ na mũnini wa komishina wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Ololtua nĩmarekinyirie wabici-inĩ ici na gũthũrima ngero ĩrĩa ngari icio ciatũngĩtio na gũkũmithia ngero ĩno na kwĩranĩra ũthuthuria baranginyo nĩ ũgũtabanio. No ciũria iria ireyumĩria nĩ hihi nĩa matongoretie ngero ĩno kĩhanĩka, na hihi maabitha a ũgitĩri arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra wabici ici marĩ kũ? Hihi ageri a ngero ici nĩ mekũmenyeka? Njĩtagwo Peter Mwangi.